Gwithika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo oro hamwe nani ndi thayo ni ngucokagiria ngatho we unyitanagira hamwe na ithu hingo ciothe ndakorwo ku upload ra video na muthenya umuthi ni ndikite muno gukorwo ndina our brother Sam ngwamba ndimunyite ogeni amugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau thayo. Shalom. Karibu. Asante. Na nä må tå mbi ya ngå cokerie ngatho tondå nä atåhe ihinda rä ngä tå thiä na mbere gå korwo tå gä tereta mathaa na mahinda rä makorwo makä nä må tå mbi mwene må na rä u angä tå nengera mahinda ma gå thiä na mbere kwaria rä na nä atå hete nä å ndå wa gwathikä ra uge wake rä u å ndå å cio acokerwo nä ngatho rä u hä ndä ä rä a Ngai ombire må ndå akä må iga må gå nda wa Edeni aigire må ndå å cio må gå nda wa Edeni agetha atå re kuo na gä keno na thayå atå re kuo na gä keno na thayå na akenagä re indo ciothe iria Ngai aciũmbĩte mbere yake tondũ menye thĩ na indo ici cia gũkũ mĩtĩ matunda maũndũ macio mothe irio nĩ ngũrũ mbere ya mũndũ tondũ mbere ya mũndũ kũmbwo rĩ indo icio nĩ ciathondeketwo kana nĩ ciatũmĩte igĩe o kuo tondũ mũndũ ombirwo mũthenya wa kaigana mũthenya wa gatandatũ nona ithe hatirĩ mĩthenya ĩtano mbere mĩthenya ĩyo ĩtano mbere rĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ abataranagia kĩambĩte kũharĩrĩrio oro tene koguo nona ũtonga ũyũ andũ methaga wa indo maũndũ macio marĩ ho mbere ya mũndũ kũmbwo agetha handũ harĩa ũka kũigwo rĩ akenerere thayũ wa indo icio ciothe nona na akona gĩkeno gĩothe kĩrĩa gĩothe abataranĩte nĩ athondekeretwo mbere yake ũguo ĩ mũndũ rĩ mũtũmbi amũmbĩte akamũiga thĩ Edeni agetha mũndũ ũcio atũre na thayũ ũcio no thutha wa gũikara nĩ ombĩirwo mũteithia mũndũ ũcio mũndũrũme nĩ Adamu akĩũmbĩrwo mũteithia agwĩtwo Hawa kĩ andũ metaga Eve rĩu ndũĩ maũndũ mangĩ mothe marĩa mũndũ ũcio arĩ namo ona ng'ombe ciarĩ kuo ona cimba yani ona indo ciothe cia werũ-inĩ na cia mũciĩ na indo cia kũrĩa ciarĩ kuo maũndũ macio mothe no mũndũ he kĩndũ onekire Ngai akĩmũrora akĩona ena upweke na nĩho rĩu amũrehera mũtumia nĩ ũndũ wa companion mũtumia rĩu mũteithia akĩrete mũmũteithia rĩu ũguo mũndũrũme nĩ akĩikarĩte ũguo no nĩ athiĩte agakorwo aikarĩte ũguo akoneka ena upweke rĩu tũrahũthĩra gĩthweri nona loneliness no rĩu arera mũtumia nĩ aikarire na mũtumia ũcio na rĩu Ngai nĩwe wonire atĩ ithenya rĩu no rĩthingwo nĩ mũtumia rĩu na kuma ona Ngai eka ũguo akiuga mũndũrũme yani mwanake nĩ agatiga ithe na mũirĩtu atige aciari othe aya manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe mathondeke mũciĩ ona ũguo rĩ mũndũ ũyũ rĩ Ngai nĩonire arĩ wega atũre na gĩkeno kĩu mũgũnda-inĩ ũcio no nĩ amũheire watho akĩmwĩra mĩtĩ yothe akĩmwĩra mĩtĩ kũu mũgũnda wa Edeni
no arĩ matunda mayo tiga o mũtĩ wa gatagatĩ. Mũtĩ ũcio wa gatagatĩ rĩ, akĩmũgĩra ndakanarĩe itunda rĩake rĩa mũtĩ ũcio, ndũkarĩe itunda rĩu. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, kũrĩa gũkũ gwake itunda rĩrĩa arĩire rĩ, tondũ nyoka nĩyokire na nyoka rĩu yokĩte nyoka rita rĩno nĩ kũhũthĩka yahũthĩkĩte nĩ caitani. Nĩwona roho wa caitani rĩu ũgĩũka ũkĩhenereria Eve thĩinĩ wa nyoka. Na woka Eve rĩ akĩrĩa kĩĩ? Itunda. Arĩa itunda rĩ, nĩguo nake atwarĩire Adamu, nake Adamu akĩrĩrĩa. Na ũmenye wega, hĩndĩ ĩrĩa Eve arĩire itunda rĩ, ona Ngai ndekwarĩtie, tondũ mũndũ ũrĩa werĩtwo ndũkanarĩe itunda watho ũkũhetwo mũndũrũme. Nĩwona? Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa Eve arĩire itunda Ngai ona ndararĩa. No hĩndĩ ĩrĩa Adamu arĩcamire itunda rĩu, nĩguo rĩu Ngai okire mũgũnda-inĩ kũu. Na kuma hau gũkĩgĩa na separation ya mũndũ na Ngai. Ndona nĩ funny, nĩka nĩbatiĩ kũria rĩrĩ atĩ rĩrĩa Adamu aheirwo itunda atĩ rĩrĩa athiaga kũmeria rĩũka Ngai akĩmwĩta na ndakoretwo ameria rĩkĩhata haha, atĩ nĩkĩo mũndũrũme o wothe akona kanyamũ haha. Tĩtagwo Adam Sebo. Aca no meciria ma andũ macio. Rĩu angĩkorwo Adamu nĩke wameririe rĩ, rĩu niĩ atakĩrĩ we ũcio wa mbere. But no after here rĩu rĩao tu affectirwo ithuothe. Anyita haha. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩatũ affectire rĩ, nĩ irumi. Na gũtirĩ handũ Adamu arumirwo akĩrwo atĩ rĩu itunda rĩu arekire atĩ rĩgwĩkwo atĩ rĩkaga. Ningĩ rĩ, rĩti kũrĩa arĩire, kaĩ rĩtamerire, yani kaĩ atameririe. Kũringana na aithia kũmeria nake Ngai akĩmwĩta rĩtiakoretwo rĩamerũka. Rĩu koguo akĩrĩtahĩka. Rĩkĩhata hau. Rĩu koguo nini ĩno yarĩ, rĩu nĩrĩo itunda rĩu. Rĩu nĩ itunda atĩ tondũ nĩ itunda, rĩarĩ itunda. Kanyita haha, ndĩrenda tiga meciria mare maigaga ũguo. No ndĩrenda tũhonji kiuma makorwo makĩarĩrĩria. Tũrakĩhonji kĩ atĩrĩrĩ. Rĩu itunda rĩ, itunda rĩkorwo rĩ itunda kana nĩ rĩkorwo na itunda nĩ kĩ kwanja? Nĩ itunda. Itunda nĩ kĩ? Nĩ mũmera kana ti mũmera? Mũmera. Nĩ iciaro ya mmea kana si ni mazao ya mmea? Rĩu rĩ, hii yenye iko hapa, hii ni mazao ya mmea ama hii ni nyama? Rĩu kĩrĩ nĩgetha igwo hau theti rĩu maciaro ma wĩhia wake. Rĩu ndoria atĩrĩrĩ, hii ni mazao ya mmea ama ni nyama? Si tunda ni mazao ya mmea? Ni no rĩu nĩ ameririe rĩta na nĩ watho hetwo ndakanarĩrie. Aya, rĩu mau nĩ maheni ti kanyamũ gaka ti haha, tondũ itunda rĩrĩa rĩarĩirwo rĩ rĩarĩ mũmea, rĩarĩ mzao wa mũmea. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩho ngugaga amũiga hau rĩu Ngai ndaigana gũkorwo akĩaria rĩrĩa mũtumia ekũrĩte. Na rĩu rĩ, kũngĩkorwo atĩ kĩu ameririe haha atĩ ĩno nĩyo andũ metaga Adam Sebo rĩ, rĩu rĩ, mũtumia tondũ nĩarĩire kĩa atakoragwo. We nĩũĩ we wauga thaa ici mũtumia we ndahetwo watho, nĩ mũndũrũme wahetwo watho. Ũguo na angĩhĩtia nĩwe ũbatiĩ kũheo punishment ti mũndũ. Koguo mũndũrũme aheirwo punishment ya itunda rĩikarage haha. Into nĩahĩtirie.
no nguga rĩrĩ punishment ĩrĩa yaheanio nĩ Ngai hatirĩ handũ herĩtwo itunda rĩikarage hau. Kũu mwarumĩrwo rĩu akĩrwo mũndũrũme agĩtonya irumu akĩrwo tondũ nĩ arĩa itunda rĩ rĩu akĩrwo arĩrutaga arĩrĩaga nini rĩrĩa thithino yake na rĩu na mũtumia nake akĩrumwo no na thĩ ĩkĩrumwo. Koguo thĩ ĩgĩtonya kĩrumi-inĩ kĩa Ngai. Koguo kĩrĩa kĩehirio ti itunda rĩarĩ na thĩna, kiugo kĩu kĩigĩirwo itunda rĩu rĩ nĩkĩo kĩehirio ndũkarĩe. Koguo kiugo rĩ nĩkĩo kĩarĩ tondũ na kiugo kĩu rĩrĩa kĩaunirwo arĩa rĩ nĩguo rĩu gwatonya thĩinĩ wa kĩrumi. Rĩu nyita haha kiugo kĩu angĩikarire gũge kugĩte ndakare rĩ angĩatũrire muoyo tene na tene na gĩkeno. No rĩu nĩ ũndũ wa kũrekia ngero ona gũkua nĩ arĩkuaga. Ona ũguo ũhoro wa gũkua ũhoro wa mũndũ kũruta wĩra agetha arĩe ti arĩrĩa thithino yake. Ũhoro wa mũtumia gũciara na ruo, ũhoro wa thĩ gũkorwo ũtekũruta maciaro wega, gũkorwo wĩna mĩigua cong'e, maũndũ macio nĩ gũkorwo twĩ kĩrumi-inĩ kĩa Ngai. Nĩwona rĩu rĩ maũndũ macio rĩ nĩ gũikarire ũguo na hau nĩho andũ mainaga, andũ makĩina nyĩmbo ciao makaiga mũrĩithi nĩonire Adamu nĩahenio akiumbũra nĩagoka enyihia ciaro atemeringe mũtwe amehehe. Rĩu rĩ kuma hau nĩ kwambire nĩ gũikarire ũguo na mũthũmbĩ rĩu agĩikara akĩendaga mũndũ agacoka ũtugi-inĩ ũrĩa aumire. Nona kana wega-inĩ ũrĩa aumire, grace-inĩ ĩrĩa arĩ nayo ya gũikara nona na thayũ ũrĩa. Mũthũmbĩ nĩ akĩrekagia andũ ake arekio ake magoka magetha macokie mũndũ ũcio. Rĩu nĩho rĩu twaikarire ũndũ-inĩ ũcio ũguo tũgĩgakinya hĩndĩ ya Nuhu, o mũthũmbĩ akĩgeria gũcokia mũndũ wake uge-inĩ wake. Tondũ gũcoka uge-inĩ ũcio wa mũthũmbĩ rĩ wa gwathĩkĩra uge wake na maũndũ marĩa athanaga rĩ na watho ũrĩa aheanaga rĩ, tondũ akĩheanire watho in ascending order, yani mũnini ũguo akĩhe Nuhu agĩtĩa kĩrerĩtwo eke ake thabina getha andũ matonye. Rĩu Ngai ende kũnina kĩruka kĩũru, ende kũnina andũ arĩa othe ehia, ethondekere andũ ake matarĩ ehia agetha acokie mũndũ harĩa abataranagia nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra uge wake. Na rĩu ona Nuhu auma thabina nĩ gwacokire andũ magĩgĩciarana na rũciaro rĩngĩ rũkĩingĩha na waganu bado ũgĩkirĩrĩria gũthiĩ na mbere. Gwaikara hakĩrekagio andũ nona na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu rĩ, rĩu Ngai nĩ endire akĩenda gũthondeka rũrĩrĩ rwake kũhĩtũkĩra rĩu Iburahĩmu. Ũguo rĩ Iburahĩmu akiuma bũrũri wa Kalidei nona kũrĩa ithe akoragwo. Rĩu akĩrũrĩa erĩtwo nĩ Ngai agĩthiĩ kinya kuo agĩka
uria Ngai amwathire eke. Oguo ri thutha wa Ibrahimu guthii uguo na maundu maria Ibrahimu ereirwo ri ati promises iria Ibrahimu aheirwo na ereirwo na ruciaro rwake. Maundu macio mothe ri megie mundu uria ugeka uria Ibrahimu ekire ati ekire. Na riu ri Ngai akienda gwikira ruri, tondu ruri rwa mbere ruria Ngai ekwambite kurwaria ri aritie uhoro wa muthenya wa Thabato. Nona uria ahurukire na akiamura. Ruri rungi ni uhoro wa irua kuhitukira Ibrahimu riokira hau irua ria arume. Riu ri undu uyu wothe ri arenda gucokia mundu haria mundu ucio aimire, na haria mundu ucio aumire ri ni uge-ini wa ithe witu, uge-ini wa Ngai niho mundu aumire akihia akiwagarara akinyirwo ni mahura macio ma irua. Riu ri hau niho arenda acoke ahute kirumi-ini acoke. Nona koguo ni ikara akerekagia arekio uguo arekio kana ona akarekia atumo. Nona moke macokie ki moke macokie andu. Riu ri Ibrahimu ri kirathimo kiria ereirwo ri Ibrahimu ereirwo kirathimo kia kumana na utugi wa Ngai ati nona uria Ngai endaga kungiathikira uguo ri thi ino ni gaikara ati uria Ngai endaga. Ni gukagia thayo na gikeno. Tanyita Ibrahimu ndereirwo ciiraniro cia iguru tuguthii matu-ini, ereirwo ciiraniro guku thi, the promises of Abraham. Riu wi thutha wa Ibrahimu guka uguo Ngai ni aria na Ibrahimu kuhitukira ruriri ruu ruciaro ruki maundu macio gutuika kuhindira gwakorwo rwi ukombo-ini. Nona na Ngai uguo oke akirurutaga. Riu he Ibrahimu ri ni arokira Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Jakubu niwe witagwo Israeli. Koguo Ngai rwire andu maiga Ngai wi Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Jakubu niwe Israeli. Ngai wi Ibrahimu. Riu tikorwo tukigweta ngomi kana miri yao. Ibrahimu ati mwiri Ibrahimu kari ngomi ngoma ticio tukorwo tukigweta. Mundu ukiuga tumagweta ngoma cia kwene no tugwete ngomi cia gwitu, no tuge Ngai wa Kimathi. Nona Ngai wa Dedan Kimathi. Riu no tikorwo tukigweta uguo ni kiria Ibrahimu ereirwo na kana kiria athirwo ri kana kiria aheirwo ri nikio tukorwo tukigweta. Ngai wa Ibrahimu ni kuga Ngai wa Ibrahimu ri no wambie na horo yani niho Ngai ambiririe horo wa irua ria arume. Nona mwana kurua wa thikũ 8 irua ria arume. Riu ni kuga ndauga nie ndi Ngai wa Ibrahimu ndi Ngai wa aria maruaga. Riu undu ucio ugoko no okire utambitio kuri Isaka. Isaka ni muru wa Ibrahimu. Jakubu ni gacukuru ka Ibrahimu. Koguo Ibrahimu ni ithe wa Isaka na Jakubu ni gacukuru ka Ibrahimu. Koguo nona ni ruriri ru Ngai aruthondeka. Riu ni Ngai wa aria maruaga, Ngai wa irikaniro. Niguo tukorwo tukiuga ya turauga Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai wa irikaniro. Na irikaniro icio niciokire arekanire riu nginya kuma Ibrahimu uyu koguo au niho ruriri Israeli maranyitwo riu magakorwo me bururi wa ukombo Misiri. Ngai akatuma murekio Musa wanyita agoka kumaruta bururi ucio wa Misiri. Ngai agoka agitwaranaga nao na Israeli
okĩte twanĩte nao kinya werũ-inĩ akaheanĩra rĩu agoka akaheana watho wake wĩ wothe thĩinĩ wa kĩrĩma Mount Sinai. Maathani 10 irĩa ciatho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira. Rĩu ũhoro ũcio aũheana rĩ, endaga andũ mawathĩkĩra rĩ magatonya kĩhurũko-inĩ kĩrĩa Ngai arĩtio kuma o kĩhumo. Yani kĩhurũko kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo thĩinĩ wa Edeni rĩ, andũ mathĩkĩra rĩ gĩkũhana atĩa? Mathĩkĩra maũndũ macio athana watho wake. Na rĩu ĩ, ũguo nĩguo Kanani ĩrĩa Ngai ahendaga Isiraeli mathiĩ, kiuma Misiri mathiĩ Kanani. Mathĩkĩra watho ũcio kũhana ta ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ĩyo ya Adamu. No rĩu Isiraeli matigana gwathĩka. Koguo kĩhurũko kĩrĩa kĩarĩ kiumane na gwathĩkĩra watho ũcio wa Mũtũmbi matiakinyire thĩinĩ wa wakĩo. Koguo nĩ mathire Kanani physically. No ũrĩa Ngai, they landed not where they were not supposed to land. Yani they received what not they were to receive. Atĩa bũrũri ũyũ rĩ wa Kanani ũyũ wĩragwo nĩ bũrũri wĩ iria na ũngĩ. Yani rĩ bũrũri ũcio nĩ kũrorerwo yani gĩkono kĩrĩa kana thayũ ũrĩa kana ũtugi ũrĩa wĩ kũndũ kũu. No rĩu wanyitĩkanaga nĩ ũndũ wonekane nĩ ũndũ wa gũtĩa watho wa Mũtũmbi. No rĩu marema rĩ, rĩu ũhoro ũcio magĩthiĩ na mbere na kũrema Isiraeli arĩa maremire. No gwakĩgĩa na namba ĩrĩa yagĩathĩkaga. Rĩu nĩ gũikarire gũkekagio anabii, cokerai watho wa Ngai, akina Yeremia, akina Isaia, akina Ezekieli, Danieli othe magĩcokagia andũ watho-inĩ wa Mũtũmbi. No rĩu andũ magathiĩ na mbere kũrema. No nĩ kwagĩa na arĩa anini mehokekaga. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo rĩu nake Ngai ararekia gatũrũme gake we Ngai. Agoka nako gakarĩ ciugo cia gũcokia ng'ondu ĩrĩa yũrĩte kana mbũri ĩrĩa yũrĩte ya mbarĩ ya Isiraeli kũmĩcokia kiugo. Ũguo ũndũ ũcio rĩ oka rĩ thutha ũcio rĩ rĩu ningĩ andũ oka gatũrũme na acoka riri-inĩ wake rĩ, andũ nĩguo macokire, andũ makĩambia gũcokerera maũndũ marĩa maũremi wa watho wa Ngai. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo hokire rĩu Ngai agĩtua hĩndĩ ya mũico ya tũrĩ hĩndĩ ya magetha. Ũguo andũ nĩ magoka gũcokio watho-inĩ wa Mũtũmbi na getha ituĩka rĩa ũthamaki wa mĩaka 1000 rĩkinyanĩre. Nona rĩu ituĩka-inĩ rĩrĩ rĩ kĩhurũko gĩkĩ kĩa mĩaka 1000 kĩroka nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa Ngai endaga Isiraeli matonye Kanani ĩrĩa Ngai aragĩrĩria nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wake. Ũguo rĩ kĩroka gĩũkaga Revelation 20 gĩũkaga ũhoro wa kĩhurũko kĩu nĩgetha Ngai approve atĩ ithuĩ twarĩ mahĩtia tike atĩa twathĩkĩra watho wake rĩ nĩ tũkamenya rĩrĩ Ngai tiwe warĩ na mahĩtia. Ithuĩ twarĩ na mahĩtia nĩ twagire nĩ andũ magire gwathĩkĩra watho. Nona no wathĩkĩro ũcio nĩguo thamaki wa mĩaka 1000 1000 years atĩ watho wa Mũtũmbi na rĩu ona ũhoro wa wĩira wake nĩ ũgathĩkĩrwo thĩ yothe. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrora ũthamaki wa thayũ wa mĩaka 1000. Kĩhurũko kĩu gĩũkaga nĩ ũndũ wa harĩa Kanani ĩrĩa Ngai akoragwo akĩrĩra Isiraeli maigua watho wake. Ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩroka getha
thayũ ũkaigũra thĩ agetha Ngai approve ke tiwe warĩ mahĩtia no nĩtũo twahĩtĩtie kana nĩ mũndũ ti Adam nao mahĩtirie nĩ andũ makĩrega gwathĩka akĩrĩ o mũthĩ ona ũmũthĩ rĩ ke tũhĩtagia nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa Adamu ta rĩu ngũrie ndũĩ ũngĩathĩkĩra watho wa mũtũmbi ũngĩathĩkĩra watho wa mũtũmbi rĩu wewe ndwakĩrengerwo rũrĩra rũu ũragweta rwa Adamu ũcio ũngĩathĩkĩra watho wa mũtũmbi rĩ rũrĩra rũu nĩ rwarengo nĩwona ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩruka kĩremu rĩ we wathĩke rĩ yani rũrĩra rũu rwa kĩruka kĩu kĩremu nawe nĩ mweka atĩ tweheranio koguo agetha rũrengo no nginya wathĩkĩra watho wa mũtũmbi agetha ume kĩrumi-inĩ kĩrĩa na ti gũthira gĩathire tondũ kwĩ andũ maigaga atĩ acioka atĩ rĩu kĩrumi kĩu kĩa Adamu nĩ akuĩrĩire kĩrumi kana nĩ akuĩrĩire kĩrumi kĩrĩa kĩa Adamu rĩhia rĩrĩa rĩehĩtio ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩna ũtheri tondũ tereka nĩ akuĩrĩire rĩ tereka kĩrumi kĩu nĩ kĩehutirio rĩ kana nĩ ehutirie ũndũ ũcio Ngai athanĩte atumia matingĩciaraga na ruo ona mũndũrũme ndangĩrĩa irio cia atĩ ndangĩrĩaga thithino yake ũrute wĩra agetha ũrĩ nĩwamenya Adamu mũgũnda Edeni yani ti kũruta arutaga wĩra agetha arĩ kũringana na Ngai ũyũ kwa Ngai ũbatiĩ kũrĩa agetha ũrute wĩra ũbatiĩ kũrĩa agetha ũrute wĩra no kĩrumi gĩoka rĩ tondũ irio nĩ ngũrũ gũkĩra mũndũ koguo ũbatiĩ kwamba kũrĩa irio agetha ũrute wĩra no rĩu kĩrumi twatonya thĩinĩ wa kĩrumi nĩ vice versa rĩu ũraruta wĩra agetha ũrĩ no wabatiĩ kũrĩa agetha ũrute wĩra rĩu kuma hĩndĩ ũgaikara ũguo kĩhinda-inĩ kĩu gĩothe rĩu nĩkĩo Ngai atũmanaga akarekia rekio ake matukũ-inĩ maya tũrĩ getha moke macokie andũ watho-inĩ wa mũtũmbi getha tũcoke harĩa Ngai endaga na thĩ ĩhone ũguo rĩ tereka yacio nĩ akuĩrĩire kĩrumi kĩu kĩarĩ mbere itũ rĩ ũmũthĩ ũyũ na ndĩracokera atumia matingĩciaraga na ruo na atĩ agĩkuĩra mehia mehĩtio mbere rĩ ngũrie rĩu akorwo nĩ akuĩrĩire rĩ na ũndũ ũcio ũgĩthengio na gũtirĩ mũndũ ũngĩũrio mehia macio gũtingĩ na kĩrumi gĩkĩ ũmũthĩ gĩkuo mũndũrũme ndangĩrarĩa cia thithino yake no tondũ watho wa mũtũmbi ndũthiraga kiugo gĩake ndũngiuga atĩ nĩ kĩehutirio mũndũ ũrĩa wathĩka rĩ nĩwe ũrekagĩrwo rũrĩra rũrĩkũ rĩu agetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre rĩ mũico ũgakinya harĩa tũrĩ agetha andũ macokio na andũ magĩcokio rĩ kĩhurũko-inĩ agetha andũ macoke watho-inĩ wa mũtũmbi na wĩra-inĩ wake ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũgathamaka thĩ nona ũthamaki ũyũ wa Ngai waigua ũthamaki ũkamenya gũtirĩ ũthamaki hatarĩ watho waigua ũthamaki ũkamenya nĩ watho ũragwetwo watho wa mũtũmbi nĩguo ũthamaki wake tondũ athamakaga kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na kiugo kĩu gĩake nĩkĩo mũriũ wake wa mũmwe ĩthikĩrĩrie rĩu kũgĩcokio rĩ andũ magĩcokio nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere watho wa Ngai ũgĩcokio gũkũ thĩ Daniel 2 mweri wa 44 ĩrauga rĩrĩ Daniel 2:44 na rĩrĩ hĩndĩ ya athamaki acio rĩ nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ ona kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ hĩndĩ ya athamaki arĩkũ acio
na rĩrĩ hĩndĩ ya athamaki acio rĩ nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ. Koguo rĩ o mathamaki maya mathamakĩire thĩ andũ mathamakagĩra andũ thĩ rĩ magĩthiĩ na mbere nĩguo Ngai arahanda ũthamaki wake na ũkambia gũkũra. Nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ ona kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda ũkamemenda mothamaki macio mangĩ ũmanine biũ, naguo ũtũre wĩhandĩte tene na tene ota ũguo naguo ũtũre wĩhandĩte tene na tene. Ũguo rĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai na nĩguo nĩ ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai, ũthamaki wa watho wa Ngai, na nĩguo ũretwo ũthamaki watho wa mũtũmbi. Rĩu wambĩrĩria gũkorwo ũkĩario rĩ ndũkahoteka gũkorwo ũkĩhũrĩka rĩ nĩ ũhoro wa watho na ũira, na nĩ ũretwo revival ya kũ-revive kĩrĩa mũtũmbi akoragwo akĩenda kĩrĩa gĩateanĩirio na andũ magĩkĩagarara na magĩkĩremera. Rĩu hĩndĩ ũndũ ũcio ũrekĩka rĩ nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere, nĩkĩ gĩgekĩka kana nĩ atĩ gũgathiĩ na mbere, nĩ andũ arĩkũ magathengio thĩ? Tũthome Zaburi Zaburi 37 Zaburi 37 twambie mũhari wa 9. Tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra yawe nĩo makagaya thĩ. Andũ arĩa mekaga ũũru nĩ arĩa mehagia nĩ kũng'ũrio na kwĩhia rĩ nĩkĩ? Kwĩhia nĩ ũũ? Thĩinĩ wa marũa ma Johana 3 mũhari wa 4 wa mbere, marũa ma Johana wa mbere 3 mũhari wa 4, mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho, kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Koguo kwĩhia nĩ kũrega kĩ? Koguo andũ arĩa mekaga ũũru nĩ arĩa maregete watho, tondũ andũ acio eki ũũru nĩo mehagia, nĩ andũ ehia. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Ngai nĩo makagaya thĩ. Nĩo makagaya kũ? Ti igũrũ. Amu rĩ no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo, ũrĩa mwaganu acoke ũkabara wega gĩikaro kĩu gĩake na ndagagĩkorwo ho. Nĩwona ikaro ũgethaga harĩa aratũraga o mwage, tondũ watho wa Ngai rĩ rĩu nĩguo wambia ũkorwo ũgĩtuĩka implement, na nĩguo ũthamaki wa Ngai wathĩkĩrwo thĩ yothe yathagwo nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai. Rĩu rĩ andũ matũrĩte marĩtie ũguo. Rĩu no rĩrĩ andũ arĩa ahoreri nĩo makagaya thĩ, akerwo no rĩrĩ andũ arĩa ahoreri nĩo makagaya thĩ na mamĩtũre mekenagĩre tondũ wa kũiyũrwo nĩ thayũ. No rĩrĩ andũ arĩa ahoreri nĩo makagaya thĩ na matũre mekenagĩra tondũ wa kũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Kũhorera nĩ atĩa? Andũ arĩa ahoreri nĩ arĩa mekaga atĩ kana ũrĩa mũndũ tu ahoreraga kawaida? Ti kũhorera ũguo, nĩ arĩa matĩaga uge wa Ngai. Rĩu nĩo metagwo andũ ahoreri. Rĩu no rĩrĩ andũ arĩa ahoreri nĩo makagaya thĩ na matũre mekenagĩra tondũ wa kũiyũrwo nĩ thayũ, makagaya thĩ. Ũrĩa mwaganu tũgũthoma Akinya 11
koguo arĩa aganu rĩ na andũ arĩa aganu nĩ arĩa matatea watho wa Mũtũmbi na nĩo arengi watho nĩo makathengio nĩo makang'ũrio nake mũndũ ũrĩa mũthingu agae thĩ na etũũre na thayũ na ciĩranĩro icio nĩtũrona ciaranĩirwo kuma o tene gwĩ Iburahĩmu na rũciaro rwake nyita haha thĩinĩ wa Thaburi 1:15 mũhari wa 16 ĩrauga ũũ igũrũ rĩo rĩene nĩ rĩa Ngai igũrũ rĩo rĩene nĩ rĩa Ngai nayo thĩ nĩ kũhe ahete ciana ciake ũguo thĩ rĩ nĩyo ĩhetwo mũndũ wanyita igũrũ nĩ rĩa Ngai igũrũ rĩo rĩene nĩ rĩa Ngai thititha ici tu andũ maraikara gũkũ thĩ arabu rĩ hĩndĩ ya kũguũranĩrio kana hĩndĩ ya cira kana mahinda ma mũico gĩtiko andũ magathirwo igũrũ rĩu nĩkĩo tũrathoma tũkona rĩrĩ mũndũ ũrĩa weranĩirwo kuma tene na nĩkĩo twambirie kũraihu rĩ wendo wa Ngai warĩ kĩ mũndũ athĩkage rĩu ngũrie ũngĩathĩkĩra Ngai rĩ wĩ gũkũ thĩ rĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 28 nĩ ararĩria na gwathĩkĩra Ngai nĩ gũtĩa maathani make na kũhingia uge wake guo watho wake akwehutĩrie mĩrimũ akwehutĩrie mbara akwehutĩrie thĩna nona akwehutĩrie kĩeha thayũ wĩihũre thĩ ĩno ũrĩa gĩkĩrĩa Mũtũmbi yendaga mũndũ arĩe wanyita na wĩkenagĩre gwĩ bũrũri ũyũ ũhetwo nĩ Ngai waku rĩu hena ũndũ ũngĩ ũrabatara nĩ kĩĩ kĩngĩ kiugo kwendaga kũgĩra igũrũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mende kuma thĩ ĩno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoraga andũ no kaingĩ andũ mendaga gũthiĩ igũrũ nĩgetha mone Ngai maikaranie nake Ngai angiuga kĩrĩa nĩkĩo agoka aikaranie na andũ ake tũranie nao ona Jesũ akĩambata akiugire athiĩ gũtũthondekera gĩikaro arĩkia nĩ agoka nĩgetha harĩa arĩ tũgĩage ho tiguo ti harĩ rĩu Ngai arĩ na Ngai thaa ici igũrũ Ngai akorwo kiugo-inĩ gĩake no githĩ ndaikaraga igũrũ ĩni gĩtiko rĩu tũgagĩthiĩ ithuothe igũrũ rĩ taba ũnyite igũrũ rĩ Thaburi 115 mũhari wa 16 igũrũ rĩ rĩo rĩene nĩ rĩa Ngai nayo thĩ nĩ kũhe ahete ciana ciake rĩndĩ ngũrie kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ igũrũ rĩ wenda gũthiĩ igũrũ rĩ nĩkĩ ũthiĩ kuona Ngai na gũtũrania nake angĩũka ũtũranie nake wethaga agĩũka gũkũ thĩ atakĩrĩ gwake na nĩ igũrũ gũkũ thĩ ti gwake tanyita yake tũthome tuigue kana nĩ gwake tũthome Thaburi gũkũ ahete kĩrĩndĩ gĩa thĩ tũthome Thaburi Thaburi 24 kwambia 1 thĩ nĩ ya Ngai ona indo iria ciyũrĩte kuo ti thĩ nĩ yao ona indo iria ciyũrĩte kuo mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo mabũrũri mothe gwata arĩa matũire kĩ thĩ nĩ yao na rĩu rĩ thĩ nĩ ya Ngai gĩikaro kĩa mũndũ akahe mũndũ atũre na atũre na thayũ athĩkĩra watho wake wanyita arĩa akwathĩkĩra thĩ mume wanyita atũre kĩrumi-inĩ tanyita rĩu ũraiga ũrenda kuma haha ũthiĩ kwa Ngai gũkũ ũrĩ karĩ kwao gũkũ nĩ kwa Ngai kũrĩa ahete andũ no harĩa arĩ harĩa thaa ici arĩ rĩ mũndũ athikaranie nake rĩu no tũikaranĩtie ũũ tũikaranie na Ngai ũguo ngũrie Ngai rĩ Ngai gũikarania nake ũguo rĩ kũrakũguna atĩ gĩkeno no ta ũrĩa maybe wĩriragĩria gũkorwo wĩ hakuhĩ maybe na baba wanyu kana mamu wanyu that Ngai angĩoka bondi ya kĩrĩa
ona Ngai oka ai tondu no gire ni agatwira mundu cira kuringana na uria tuirie kagari nigetha aria ehia ri amatware kwa shaitani ri na acio angi ndagani na iguru. Gituthome Injili ya Johana 14:21 uria uikaraga na maathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda. Uria uikaraga na ki maathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda. Nake uria unyenda ni arendago ni awa ona nie ni ndimwendaga na ndeyonithagie we. Athekage ati eyonithagie we. Tanyita tuthome hau rugongo hanini. Akorwo ni 15 akorwo ni munyenda ri murimenyagira maathani makwa na ni nikahoya Ithe witu na akamuhe muteithia ungi aikarage na inyuĩ tene na tene. Na niwe Roho uria wa ma uria utangihota gwitikirwo ni kirindi gia guku thi ni gukorwo gitimuonaga ona gitimui. Inyuĩ ni muramumenya ni gukorwo ni atũire ona inyuĩ na ni agaikara o ngoro-ini cianyu. Ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni guka kuri inyuĩ. Uguo ni guka ego niguo ameraga. Koguo arathii acoke uhoro. Aragiuka gutua cira. Tugutua cira? Ni aragiuka gutua cira. Ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni guka kuri inyuĩ. Uguo kiugo nikio kiroka. Uguo tondu ni arathii acoke riri-ini wake oke uhoro ni Jesu ti Ngai. Na waigua uhoro wa Ngai ri endera uhoro wa Ngai uragweto ri Ngai aturaga uga-ini wake. Wanyita kiugo-ini gia nona tondu ni atutiga ri ndutigo ruo oka atugire tondu ni atutigira uhoro wake alafu oka riu agatugira tuthii nake kuu ari. Gutigaire ihinda inyinyi kirindi gia guku thi gitige gucoka kunyona. Indi inyuĩ ni murinyonaga na tondu nie ndi muoyo inyuĩ na inyuĩ no muture muoyo. Muthenya uriku ucio ni mukamenya ati nie ndi thiini wa ke thiini wao na inyuĩ mwĩ thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu. Riu niko wathi akorwo thiini waku nioka thiini waku thabari unyitite uthiite ku hingo ciothe twiragwo Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ na hau ndirarega but riu ri he mahinda ma kurigiriria maria we mwene agoka gutua cira. Riu mahinda mau ruona ti Ngai utuaga cira ni kiugo giake. Kiugo kia Ngai nikio gituaga cira. Alafu arehia mathiko mang'urio mathengio thi ithe tuthomire acio angi mundu uria muthingu agae thi ature na thayo thi no bado eni thi no ri gukorwo thi no ikarite uguo ihana ni ukorwo mundu ni ehitie watho wa Ngai. Mundu angitia kwihia watho wa Ngai ambie gwathikira watho wa Ngai thi no ri no ithiro ni maundu macio wonaga ati me thiini wa thi. Ni mundu akagaya ri na mwiri uyu bado koka taru ngurie kiurie mundu athikagira Ngai na mwiri kana mwathikagira na roho. Mundu gatiriri mundu akagaya thi bado na mwiri uyu ti okay. Thiini ibuku ria igua mundu akaheo mwiri ungi mweru thiini ibuku ria Mathayo ni mwiri uyu ri munona mwiri uyu ungiathikira watho wa Ngai mwiri ucio ri ugithondekagwo ni watho ucio wa Ngai. Wathondeko ri ugatia gukorwo wi scribe tondu andu ni scribe mathukitie mwiri. Mathayo 5:5 irauga atiriri gukena ri ni aria ahoreri ni gukorwo ni makagaya thi
aria horeri no ko ne makagaya ki na riu ri mwathani akirutana ri thiini ibuku ria Mathayo ithathatu mweri wa kenda arauga ũ ni undu ucio inyui hoyagai ũ ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamũrwo uthamaki waku uke uria wendete we wikaga guku thi o ta uria wikaga ku iguru ithe witu uri iguru ritwa riaku riamũrwo uthamaki waku uria endete uthamaki ucio ni ati uria endete keri wikaga guku thi ta uria wikaga ku iguru riu iguru ri iguru no akagukire moici guku thi aici mathe iguru gutihoya ngai ungi guku thi ngai ingi ithengio na aria macitungatagi kũu nĩguo ũthamaki wa ngai ũke gũkũ thĩ ti andũ mathiĩ nĩ rĩu ngai oka rĩ yani ũthamaki wa ngai woka rĩ na ũthamaki wa ngai nĩ watho wake wambie gũkorwo ũgĩathana thĩ yani gũkorwo wathĩkĩrĩtwo thĩ yothe ta nyita haha thĩinĩ wa tũthome na haha thutha igue ũndũ ũcio nĩ warĩrĩirio mũno ta thaa ici Samuel haya muga atĩ andũ mambi gwathĩkĩra ngai kana watho ũrĩa ngai aheire Musa rĩ ndauga andũ magacokio ũrĩa Adamu na Hawa maikaraga umenye thaa ici thĩ ĩno tũraikara thaa ici rĩ tiguo Adamu na Hawa maikaraga nĩguo ũguo ithe ti thĩ ĩngĩ njerũ tũkaheo ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mehĩtie thĩ rĩ yani rĩ andũ nĩo mehĩtie thĩ wanyita nĩo matũmĩte thĩ ĩkorwo ĩhana atĩ andũ mangĩtiga kwĩhia rĩ thĩ nĩ yagĩ but no thĩ ĩno bado ĩni ti thĩ njerũ thĩ ĩno akĩrĩ o ĩkwerũhio ĩthengio maũndũ marĩa ma thayũ mathenga rĩ thĩ ĩyo nĩ njerũ kana nĩ ngũrũ nĩyo ya thayũ no ĩyo nĩ maũndũ macio mathengio o bata nĩ yekĩka maũndũ magarũrũka rĩu gwatiga gũcoka gũtũra ũrĩa kũratũire reke tũthome rĩrĩ tũthome Isaia nathoma Isaia 65 twambĩrĩrie Isaia 65 twambĩrĩrie 20 rauga atĩrĩrĩ kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rwĩ rwa matukũ manyinyi ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make nĩ gũkorwo kana gagakuo kena mĩaka igana geka mĩaka igana na mũndũ mwĩhia ona angĩgakinye mĩaka igana akono ta arĩ kũrumo arumĩtwo nao nĩ magakaga ndĩronyite hau nao nĩ magakaga nyũmba na macitũre na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ nyũmba ciakagwo matu-inĩ kana ciakagwo gũkũ thĩ tondũ ũyũ nĩ ũthamaki-inĩ ũcio rĩu tũrarĩrĩria Jesu agĩthire gũthondeka gĩikaro gũdoria atĩrĩrĩ nao nĩ magakaga nyũmba na macitũre na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo rĩu Jesu athire kũhanda mĩthabibũ igũrũ athire gũthondeka gĩikaro nĩgũdoria atĩrĩrĩ mĩthabibũ ĩhandagwo igũrũ kana ĩhandagwo gũkũ thĩ angĩkorwo nyũmba no yakwo igũrũ na mĩthabibũ ĩkĩhandwo igũrũ tũthiĩ na mbere matigaka nyũmba na icoke gũtũrwo nĩ andũ angĩ rĩu nĩ Jesu ũraka ũcio ũreta Jesu kana nĩ andũ mararĩrĩrio haha matigaka
matigaka nyũmba na icoke gũtũũrwo nĩ andũ angĩ, ona kana mahande irio icoke kũrĩo nĩ andũ angĩ. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana, ũguo noguo matukũ ma andũ akwa makaigana. Nao andũ akwa arĩa athure nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Matikaruta wĩra wa tũhũ ona kana maciare ciana igũcoka gũkua. Nĩ ũndũ acio nĩo rũciaro rũrathime nĩ Yawe. Onacio ciana ciao igatũrania hamwe nao. Na nĩ gũgakinya atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ, nĩngamacokeria ũhoro. Ningĩ o makĩaragia nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, njũĩ na kagondu ikarĩaga nyeki hamwe, naguo mũrũthi ũrĩage rũũa rwa ngano o ta ndegwa, na tĩĩri nĩguo ũgatuĩka irio cia nyamũ ya thĩ. Gũtikagĩra ngero ona kana kũninano kũu guothe kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre. Ũguo nĩguo Ngai ekuga. Rĩu-rĩ, ũhoro ũcio twathoma hau-rĩ, ũrarĩrĩrio igũrũ kana ũrarĩrĩrio thĩ? Na nona rĩu injiri kũhunjio mũgarũ ya Saitani. Injiri ya Saitani nĩyo yugaga nĩtũgathiĩ igũrũ. Injiri ĩyo nĩ ya Saitani. Nĩkĩ? Reke tũigue thĩinĩ wa Isaia gũthoma Isaia 14 mũhari wa 12. Hĩ kaĩ we njata ya kĩwarie, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ? Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemanio ũkabacanio na thĩ? Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ. Onakuo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki ndĩkĩambararie gĩkinye o igũrũ, gĩkũrũke njata cia Ngai, na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ, o kũrĩa gĩturu-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No rĩrĩ, nĩũkahererekio ũkinyio kwa ngoma o gĩturu-inĩ kĩa irima rĩu. Nao arĩa marĩkuonaga-rĩ, magagũkũrĩra maitho, mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ, anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ inaine, na agatũma mabũrũri mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. O we ũrĩa watũmire thĩ ĩtuĩke o ta werũ mũtheri, na akĩng'aũrania matũũra mayo. Ningĩ ũrĩa ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mũciĩ. Tanyita nona ũyũ nĩ Lucifer ũrarĩrĩrio kana nĩ Saitani. Nĩwe waragia ũhoro wa gũthiĩ igũrũ atĩa. Na nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ. Onakĩo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki ndĩkĩambatie gĩkinye o igũrũ, gĩkũrũke njata cia Ngai, na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganĩirwo nĩ kĩrĩndĩ. Tanyita Saitani-rĩ, nĩwe weĩraga atĩ ũguo. Rĩu mũndũ ũrĩa ũreĩra ũguo akorwo akĩĩra ũguo kũringana na maũndũ macio ma Saitani, nĩkĩo ngwĩrire injiri ĩraumana na Saitani.
nĩkĩo wĩra atĩ ambate athi kwa Ngai nona aiga gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki no horo ũkĩarĩrĩrio rĩ ũthamaki wa Ngai rĩ nĩguo ũroka ũthamake thĩ tanyita twanarie nĩkĩ ibuku rĩtaratheria mũno rĩa Johana 14 tondũ ũrĩa waragia ũhoro rĩ ũcio ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ nĩ ĩkoragwo rĩkĩaria mwathani harĩa agakorwo rĩ acokaga oke ndauge ndathi njũke na oka rĩ okire ũhoro wa mũtũmbi nĩguo mũrũ wake wa mũmwe na nĩho gĩtũũro kĩrĩa ithuĩ tũbatiĩ gũikara thĩinĩ wa nĩmo matũũra make tũtũũre thĩinĩ wa ũhoro ũguo nĩguo arauga ti matu-inĩ nona ũguo rĩ tũkĩrĩkia rĩ ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũtũmbi eranĩire kuma kĩhumo-inĩ nĩ atĩ andũ mangĩkanaigua uge wake amaũtĩĩe maigue watho wake na mawathĩkĩre nĩmakagĩa na thayũ na ũndũ ũcio nĩguo muoyo wa tene na tene na matigakua thĩinĩ wa Ezekieli 18 verse 21 ĩrauga ũũ no mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie na ahingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu ndarĩ hingo atagatũra muoyo ũcio ndagakua ũcio nĩguo muoyo wa tene na tene mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane acoke anjie kũhingia irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ũcio nĩagatũra muoyo na hau nĩho aragĩrĩrio rĩrĩ andũ arĩa aganu nĩmakang'urio mathengio mũndũ mũthingu atũre mũndũ ũrĩa kũhingia irĩra cia watho na maathani ma mũtũmbi atũre tene na tene na thayũ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa na gĩkeno kĩrĩa Ngai endaga mũndũ agatũra nakĩo thĩinĩ wa thĩ gĩkinyanĩre ndona na thĩ ĩno rĩ ithondeko upya nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtĩa watho wa Ngai ũguo mathĩna mothe na irumi ciothe na kĩrumi kĩrĩa kĩarumire kĩrĩa kĩanyitire tĩri nĩ ũndũ wa Adamu kwĩhia gĩthengio nĩ ũndũ wa mũndũ gwathĩkĩra watho andũ mathĩkĩra watho rĩ kĩrumi kĩu gĩthengio tondũ kĩngĩthengio nĩ gwĩka ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte kiugo kĩu kiugĩte kiugo kĩrĩa gĩatũmĩte thĩ ĩkorwo ndathime rĩ kiugo kĩu kĩngĩathĩkĩrwo rĩ no kĩngĩmĩcokia o hau kũrathimwo-inĩ kũu kĩmĩrute thĩinĩ wa kĩrumi ũcio nĩguo ũhoro wa Ngai na ũhoro wa Ngai ndwĩgiĩ gũthiĩ kwa mũtũmbi na eke ngwĩre gũtikĩrĩ ũndũ mũũru to ũgwati wa mũndũ ũretĩkia tondũ gwĩtĩkia nĩkuo mũndũ rĩu wonaga akĩambata rĩera-inĩ akona athi matu-inĩ akona ekwa Ngai ngũrie Ngai we mwene angĩũka tondũ thĩinĩ wa kũgũrĩrwo nĩ haragweta ũguo ndĩragweta Ngai we mwene rĩ akorwo hamwe na andũ ake ti o magathi gũkorwo me hamwe nake kũu nĩ gũka oka rĩ gĩtũũro kĩa Ngai gĩgakorwo kĩ hamwe na andũ ake koguo Ngai akorwo atũranie hamwe na andũ arĩkũ ũguo rĩ nĩwona tũngĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ tũtirabatara tũthiĩ twenda Ngai ũthamaki ũcio wa Ngai ũihũre gũkũ thĩ rĩ nĩ gwathĩkĩra uge wake na Ngai akorwo e hamwe na ithuĩ tene na tene ndĩ mũgũnda-inĩ Edeni Ngai Adamu atehĩtie Ngai nĩokaga kũu gũcera kũu na magoka makaria kũu na Adamu nĩokaga kũu mokaga makahũra story kũu kinya hĩndĩ ĩrĩa ehirie nĩguo aingatirwo kũndũ kũu tondũ rĩu tanyita haha nĩguo athengĩrio
hau aigĩtwo. No rĩu angĩka ũrĩa Ngai nĩarĩũkaga, mũndũ angĩathĩkĩra watho wa Mũtũmbi, Ngai nĩarĩũkaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0742 044 430. 0742 044 430. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ, nĩũndũ wa mũndũ ũrĩa angĩkorwo ena kĩũria thĩinĩ wa ũhoro ũcio twarora. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuge thayũ wa Mũtũmbi ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũikaria, twetĩkĩra gwathĩkĩra uge wake. Shalom. Ngwĩre thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka hingo ciothe ndagwĩta, na njokerie mwĩroreri witũ ngatho no ũnyitagĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra nginya rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo. Na gũkũ nĩ kwa Ngatho TV kũrĩa tugaga menya ũtaũkwo wega. Nginya kahinda kau kangĩ, nĩ ngatho.